Miaka 11 kuma riria thirikari cia wathani wa Matura ciambiririe, kaunti no ithiete na mbere kugumirwo ni mathina ma kimbeca, kajia magavana kaingĩ na kaingĩ igiteta kuhotoma kwa motungata thiini wa kaunti ni gucerithirio kwa mbeca. No thengia ya moritũ maya, President William Ruto ni ataririe wiheani wa thirikari ari gutigirira thirikari cia kaunti ni ciehanda wega. Munini wake Professor Kithure Kindiki akihinyiriria itemi riria thirikari cia utamburukia wa mahinya inyitite ari uthii wa na mbere. Devolution has shown us that sustainable development comes from bottom up. The genius of devolved governance has been to let development and good governance flow upward from villages to sub-counties to county governments. 13 years later, 14 years later, we have established with certainty that, on the contrary, devolution is one of those governance principles and institutions that has helped to build on our national unity. Devolution is a critical catalyst in the actualization of our national values and principles of governance, carrying with it our shared mandate and collective power to guarantee basic rights, empower every citizen, eliminate discrimination, and also resolve historical injustices. Kĩgomano-inĩ kĩa 11 kĩa unyitanĩri wa thirikari nene na thirikari cia kaunti, President Ruto ni akũranĩte moritũ ma kĩmbeca na ũteti ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩirie arĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie thirikari cia kaunti gũkorwo itekwamũkĩra mbeca ciao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Three significant challenges remain: high public debt, including pending bills and sustainable public wage bill, and inefficiencies in revenue collection and utilization. To address these constraints and to do so effectively, unity of purpose and sustained collaboration between national and county governments is essential. Hamwe noguo, mũtongoria wa bũrũri no ugĩte mageria ma thirikari ma gũtigĩrĩra bũrũri ndũrĩ hatĩka-inĩ kĩmbeca nĩ makoretwo na umithio, ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya matiganĩire. Ciĩgiĩ mũbango wa marĩhi ma ũrigitani SHA, Ruto ugĩte moritũ marĩa magũmĩire ũkinyanĩria wa mũbango ũyũ nĩ kumana na kĩoneki gĩkĩrũku gĩa gũkinyanĩria mũbango ũyũ. And I have no doubt in my mind that this program will work, because my team and I and the Council of Governors, we have spent countless hours figuring out how this is going to be rolled out.